niguo tumwire mitaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kuoywo na niguo na tũgĩnyorokagia kĩharo maũndũ maitũ ma ũigĩrĩrĩki magakoragwo marĩ oho rĩrĩa mathuthurio. Na koguo ũmũthĩ pati ĩrĩa nene nĩ training, na nĩ training ĩrĩa tũkũhandwo maũndũ-inĩ ma CDF, na tondũ nĩ tũĩ tũrũgamĩrĩire kũndũ kũingĩ tũgwa CDF kwĩgiĩ thirikari, no tũgũgĩthoma ũrĩa mbeca cia thirikari ciendaga kũrorwo nĩguo ona maũndũ magĩthiaga wega maratathi-inĩ makagwo makoneka nĩ twarũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Na koguo nĩkĩo tũronire tũrakombainire nĩ tondũ ũgũkora he mũndũ official ya ngurubu, mũndũ ũcio no PMC na mũndũ ũcio no BOM. Rĩu tũrona tũngĩka mĩcemanio no ngũrani kũrĩ andũ makũremwo nĩ kwĩgayania nĩ tondũ kũrĩ andũ maranyitĩrĩra kũndũ kũingĩ ũtungata-inĩ wa kũrĩa matũũra-inĩ. No tũtanaingĩra hau tondũ nĩho kũrĩkia naho, na niĩ kwaria mĩario mĩkuhĩ tondũ kwenda tuoe mĩario ĩrĩa mĩraihu na kũmenya maũndũ ma mĩtaratara. Nĩngwenda ndĩgũcokerie ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ kaingĩ tuonaga kĩharo ya thomo ũrĩa ĩraruta wĩra mwega, na kaingĩ nyonaga nĩ mbica yakwa yekĩrwo, no rekei ndĩmwĩre ũcio ti wĩra wa Ndindi Nyoro, ũcio nĩ wĩra wanyu ũrĩa tũkũria matũũra maitũ. Nĩ tondũ nĩ njũĩ ti rĩa mbere aingĩ tũrakorwo twĩ mũcemanio-inĩ ta ũyũ, ti rĩa mbere kũmwe tũreka mĩrandi tondũ gũtirĩ thukuru tũtakĩrĩ twĩka kaũndũ, na koguo ũrĩa mũkoragwo mwĩna ũigĩrĩrĩki nĩguo ũkaga mũnganĩrĩrio, kenyu na kenyu kau konganĩrĩrio, kĩharo gĩkoneka nĩ ĩraruta wĩra mwega. No rĩu kĩrĩa matakĩũĩ nĩ atĩ wĩra ũcio mwega ti wa Ndindi Nyoro, wĩra ũcio mwega nĩ wa andũ a kĩharo kũgerera ithuĩ tũrĩ horo ĩno na arĩa angĩ maratũthikĩrĩria marĩ na kũrĩa mĩciĩ. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio thĩinĩ wa CDF peke yake nĩ kwenda ndĩmũhakikicĩre na ndĩrauga ũndũ ũrĩa mũĩ, thukuru citũ ciothe cia mũthingi cia primary, na niĩ ndĩrauga ũndũ ũthiĩte niĩ mwene itagũtũmana na ngona, thukuru citũ ciothe cia primary ciothe iria ithomagĩrwo irathi gũtirĩ handũ mwana akinyaga thĩ gũtarĩ na tairo. Na rĩu twaigire tairo icio rĩu ihanaga ta ciarĩ kuo mbere. Rĩmwe andũ a obici manjĩraga ngatũngĩahũrire mbica ũrĩa kwarĩ na ũrĩa kũhana, no na niĩ ngamĩra aca harĩa umĩte rĩrĩa twareragwo na mathĩna ndũgatikage ũkĩona mbica ĩyo, onaga mbica ya harĩa rĩu Ngai atũkinyĩrie nĩguo tũgathiĩ na mbere. Thukuru citũ ciothe cia primary na nĩ makĩria ma 110 ciothe nĩ irĩ tairo, o kuma kũrĩa kĩanda Kariũyũ ũgathiĩ Mĩria, ũgathiĩ Matithi, ũgathiĩ Upendo kũu Tamukia cigana ũna, ũgathiĩ kũrĩa Rũtune, Kĩmathi, kũrĩa Rũriĩ Kĩgeto-inĩ, kũrĩa Kambwe, ona Rũriĩ, ona wambata rũgongo Gakũrwe nĩyo ĩ mũico wa mwena ũyũ, ona ũthiĩ Mũringa, Gaitheri, Gathuke-inĩ, Kabũi, Gakũyũ, ciothe nginya itanagweta Rũtiĩ, woka taũni Technology, kũrĩa Kongo-inĩ, kũrĩa Mjini, kũrĩa St Mary, Kiangage, ciothe nginya Mbiri na Vithuramchi, ona wathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Mbiri ya Rũgongo, kũrĩa Kĩangoci, Mũcũngũca, kũrĩa Gacaru nĩkuo ndambĩrĩria Mũcũngũca, Maragi, Gĩthũgũya, kũrĩa Gĩkandu, ciothe nginya Kĩawambeu, ona wauma Kĩawambeu ũthiĩ Wakũwoni, ũthiĩ Gatherũ, ũthiĩ Kahuhia, Kĩrogo, ũthiĩ Gĩtige, Gĩtĩe, Gĩtuto, Gĩtige, ona wambate rũgongo Gĩtwe, ona Kĩamberi, ona Mũmbi Kĩano, ona warũga Mũgoiri noguo kũhana, tondũ wambĩrĩria Mũgoiri ona kũrĩa Kĩgũrũ, ũthiĩ Kamaguta, ona Gĩtumi, Kagumo, ũrũge Kari, ũthiĩ thukuru ciothe nginya Gatũndũ kũrĩa mbarĩ ya Hiti, ciothe nginya Kĩboi, Kĩagũthũ, na iria ingĩ itanagwetwo nacio no tũthondekete, ona wathiĩ kũrĩa Mũraratia, Gatuya, wambate nginya kũrĩa Mũkũmũ,
urige nginya mwena wa Theri na Karũrĩ-inĩ ĩrĩ hau, ona ũthiĩ mwena wa Gathaithiapa, Gathaithĩrũa, Kaganda, Thenge-inĩ, Maria-inĩ, Gatara, ciothe cia kĩharo nĩ irĩ tairo na nĩ ithiĩte na ngona ũhoro ũcio nĩ mũrute. Na tiga nĩ ũndũ wa mahindano ingĩagweta ciothe mũndũ aigue hao nĩ hagwetwo, ona thukuru citũ cia day, tondũ kaingĩ tũrarongoreria day school gĩthomo-inĩ gĩa secondary. Thukuru citũ cia day onacio nĩ twambĩrĩirie mũtaratara wa gũthondeka, na mũtaratara-inĩ ũcio nĩguo rĩu tũrathiĩ tũtukanĩtie, kũrĩ kũrũmwe tũrekĩra kambũrũ, kũrĩ tũrekĩra tairo iria cia day kũrĩa tũtekĩrĩte, na ciothe nĩ tũkũgomania, na ciothe nĩ kĩndũ 60, irarĩ 60 no nĩ tuongereire cigana na gwĩciria nĩ gũkinya 65, tondũ twĩna ingĩ njerũ tũraka. Rĩrĩa tũraka Gakũrwe, na ingĩ tũraka Kambwe, nĩ tũrahingũrire ĩmwe harĩa Mbarĩ ya Hiti, nĩ tũrahingũrire Kambĩrwa, Gĩkuũ kwĩna thukuru njerũ, ona Gathaithiapa no tũreciria kwambĩrĩria thukuru mwerũ wa secondary. Na thukuru icio ciothe onacio nĩguo tũrenda tũthondeke. Ũrĩa rĩcaria gũtaragĩria ũhoro wĩgiĩ projects cia Kambũrũ ndũkoragwo ũrĩ mwago, ona tairo ti mwago, tondũ kũrĩ wĩra ũrutagwo wa mwago. Niĩ nyonaga gĩthomo to kũnyita A, gĩthomo nĩ A kũingĩra hakiri-inĩ cia mwana, na nĩkĩo tũthondekaga thukuru nĩguo mwana wa minister, mwana wa PS, mwana wa MP, kũrĩa arathomera gũkoragwo mwana wa kĩharo wa ciana iria maikarĩte haha, onake arathomera kũndũ kwega gũkĩra kũu. Na nĩ tuonete maũndũ macio nginya maumĩrĩra-inĩ ma grades. Arutani aya korwo nĩ kanya tuma nako kanene no mamwĩre, no tũrakinya ikinya rĩa mbere rĩa kuongerera grade citũ, na nĩkĩo twĩkaga maũndũ macio. Confidence ya ciana onayo nĩ ĩrutamainagwo nĩ kũrĩa mwana arĩ. Mwana ona kũrĩa arathomera confidence yatia hau, ũmĩrĩro ũcio no ũmũteithagia o rĩrĩa arathiĩ akũrĩte. Tondũ thikũ ici nĩ ũnyitaga nginya grade njega, no wetwo interview arĩa marakũhonji metha grade thĩinĩ waku makamĩaga. Rĩu nĩ twendaga ona ciana ithomaga ikagĩa confidence, mathiĩ interview rĩrĩa magũthiĩ makũrĩte, mũndũ akĩaria na mwana ũcio onage nĩ mwana wĩkindĩrĩte nginya ũmĩrĩru-inĩ wake, na ũmĩrĩru ũcio no umire na confidence ya kũrĩa mwana arĩ, na mwana ũcio agakũra ta mũndũ ũreigua nake nĩ mũndũ. Koguo thukuru citũ ciothe twĩna matanya ma gũthiĩ twĩkĩrĩte Kambũrũ, nĩ twĩkĩrĩte icio cia gwetwo gwĩciria nĩ kĩndũ 25 to 30, na nĩ thukuru ciĩho. Ũguo ndaigua mũthigiriri mũndũ agĩthiĩ roko 20, ũkĩona mũthigiriri nĩ ũhoro wa ma atĩ andũ marahũrĩrwo mbica kũu cioneki, and I'm sure mwalimu can attest to that. Wathiĩ thukuru wa Kai nĩ tũthondekete, no nĩ tũronire nĩ tũkũthondeka rĩngĩ rĩu mabati onakorwo wĩna Kambũrũ. Thukuru wa Kĩũmũ harĩa Kahuro nĩ ũrĩ Kambũrũ, ona niĩ kũrĩa ndathomire Gathukĩ-inĩ no kũrĩ Kambũrũ. Nĩ twĩkĩrĩte kũrĩa mjini gũcia nĩ hĩndĩ tũratanya gwĩkĩra tekinoronjĩ, nĩ twambĩrĩirie Kongo-inĩ hau kabere. Thukuru wa St. Joseph Kĩakage ona mũndũ akĩhetũka hau arĩa a Ward nĩ mũkuona nĩ thukuru mwega biũ. Kĩrogo primary onayo no njega, Gaicangere na harĩa Mũraratia ĩrĩa iriganĩtie na Mũraratia primary onayo no tũthondekete, na twĩna matanya maingĩ nyingĩ icio cia gwĩtwo. Ona kũrĩa Mũkũmũ ndĩreciria no tũrathondeka rita rĩrĩ, tondũ Gĩthambo already nĩ kũrĩ Gĩthambo primary nĩ twĩkĩrĩte hau kabere, na kũndũ kũingĩ kũu mwagweterwo. Na tũrathondeka thukuru to kuoya Kambũrũ igaitĩrĩrwo nĩ kamũbango, na nĩ wega ndĩmwĩrage maũndũ mamwe tondũ nĩguo kũrĩ. Rĩrĩa ndonire nĩ twarĩkia wĩra wa tairo na andũ nĩ manjia rĩu gũthoma gũka Kĩharũ, nĩ tũhũthĩte over 8 MPs gũkũ Kĩharũ. Rĩu hĩndĩ ĩmwe njerete kũrĩa, hĩndĩ ndathiĩte London na ngona thukuru cia London ũrĩa ihana. Hĩndĩ ĩmwe ngĩthiĩ Cape Town
South Africa. Ngĩrũra magũrũ kũrĩa South Africa, ngĩthiĩ ngĩona handũ hena institution ng'emu mũno. Ngĩkuhĩrĩria hau ngĩona nĩ thukuru ya kanjũ ya kũu, ngĩmĩhũra mbica. Ndamĩhũra mbica ndetiria andũ arĩa tũrutaga nao wĩra, ngĩmera rĩu tũtirathondeka thukuru cia kĩharũ ũrĩa iria njega mũno cia Kenya ihana. Tũgũthondeka thukuru cia kĩharũ ũrĩa cia Cape Town na ũrĩa cia London ihana. Na nĩkĩo ona tondũ nĩnjũĩ nĩ tũthiaga Mothoni kũndũ kũingĩ na tũgathiĩ kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa Kenya, no muone kĩharũ maũndũ megiĩ thukuru. Niĩ no nyende kuona thukuru o ĩmwe tu Kenya ĩkĩrĩte ya kĩharũ, no nyende kuona o ĩmwe, na tũkũhoya Ngai atũteithie tũthiĩ na mbere na ũigĩrĩrĩki ũcio nĩguo tũkatungatĩra mũingĩ na ũgĩ wothe na hinya wothe ũrĩa Ngai atũhete, na Ngai atũhotithia ona ũgĩ ũcio tũkagayana na andũ arĩa angĩ. Nĩ tondũ kĩharũ yagĩra constituency ingĩ ciagĩre, Kenya githĩ ndĩakĩagĩrĩra hau. Na andũ arĩa marathomithia andũ mũmenyetirie nĩ niĩ makoraga, nĩ inyuĩ mũramathomithia tondũ nĩ inyuĩ mũrũgamagĩrĩra mbeca icio na mũkaruta na njĩra ĩyo gũtarĩria hau mbere. So asanteni sana again. Now matũra-inĩ kũrĩ na mawĩra mangĩ tũraruta. Thitima nĩ njũĩ nĩ muonete no tũraikaingĩria matũra marĩa matarĩ, tondũ nĩ twĩkaga baratha handũ hothe harekĩrwo thitima. Nĩ twĩkĩrĩte matawa kũrĩa marabatarania o haha ica ikuhĩ nĩ tũkoretwo tũgĩkĩra kũndũ kũingĩ. Moram onakorwo ti ihinda rĩega rĩa kwaria ũhoro wa Moram hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura, tondũ Moram ndĩkoragwo ĩ kĩndũ permanent, yũkaga ĩgagĩthambio nĩ mbura. Na nĩkĩo mũrona mwena wĩgiĩ bara cia range kũrĩa kũinamu mũno tũtiĩkĩraga Moram, kũrĩa kũinamu mũno. Nĩ kuonete mũthuri pastor. Yes, asante sana. Bara ĩrĩa ya hanyu ya factory-inĩ rĩu ĩyo nĩ twehereire tondũ nĩ ngoroge. Rĩu mwena wa kũrĩa Mũrarandia na pati imwe cia Gaturi na tũpati tũmwe tũnini twa Wangũ na Mũgũi na Mbiri, no kũrĩa kũinamu mũno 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 nĩ Mũrarandia na Gaturi. Rĩrĩa twakora handũ hainamu mũno, handũ mũthũngũ ugaga atĩ ũngĩkaga o ũndũ ũmwe o ũgacokera na maciaro no marĩa, rĩu nĩ wagĩrĩirwo ũcenjerie mĩtaratara yaku. Ndikwendaga kuga ũraugaga biũ tondũ ndikwenda honeke ta hakĩaria ũguo, no augaga ũngĩcokagĩra o ũndũ na tĩ nĩ ũracokera wetereire maciaro ngũrani, handũ hau nĩ hakuoneka rĩu hatiragĩthiĩ wega mũno. Rĩu Moram ĩtũire ĩkĩrĩtwo kuma independence, na tondũ kũrĩa kũinamu ona ũtagwĩta engineer nĩ twĩyonagĩra kwaura no gũkuo makuagwo mahiga. Tũrona nĩ kaba tũgakoroga handũ hanini gagatũrĩa mbeca nyingĩ, no hau nĩ tweherera. Na nĩkĩo kũruta Mũrarandia many portions iria ciothe nyinamu twambĩrĩirio kũrĩa Kamwaki na harĩa ũkĩingĩra Kairici, na kũu nĩ twakorogire o tamu ya mbere. Na wega wakoroga o ũrĩa twakorogire noguo ĩhana, tondũ ndĩthũkagio nĩ maĩ. In fact yendete maĩ tondũ ĩthiaga ĩnyitĩte. Ona gũkũ taũni wathiĩ itũra rĩa Kandundu tondũ nĩ rĩinamu, Mũrang'a taũni ũngĩmĩrora wega ona nĩ irĩma, koguo ona kuo no tũkorogete kũrĩa Kandundu. Hakuhĩ tũrĩti rĩu hakuhĩ kũrĩkĩrĩria tũrĩti twa Kandundu nĩ tondũ